Waki wa ikereka rĩa kerĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria mũciĩ-inĩ wa Konza City nĩ ũcokereirie mũrũgamĩrĩri wa waki wa mũbango ũyũ akiuga aruti mawĩra 1000 arĩa marathiĩ na mbere na waki ũyũ mararuta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo gũcokia mabinda marĩa marambĩte kũrũgama kumana na ndwari ya COVID-19. So far the government has embarked on several projects which are at the moment at a tune of about ongoing project at a tune of about 70 billion Kenya shillings. Mũbango ũyũ ũrĩa ũbũthĩrĩte bakubĩ 100 birioni atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ mugĩte igũrũ rĩa kũnyita itemi barĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri waki ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria aikari kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra. This project is a reality and in fact is going to really say, serve the three counties of Machakos, Makueni and Kajiado and Kenya at large. Gũkĩrĩ ũguo waki wa mĩbango ĩngĩ ta ũtheria wa maĩ na barabara nĩ irathiĩ na mbere gwako kamĩtĩ ya ũkinyanĩria mbunge-inĩ ikiuga nĩ kwendekithia kĩgĩna kĩa mbeca kũrĩ ministry iria ibutĩtio nĩguo waki ũyũ ũrĩke na ihenya. We have also been told there are issues with the water agency in this area, especially when it comes to power bills. So, but PS has agreed that he's going to take it up in a subcommittee of the cabinet. At this moment, we can actually say that we are preparing a very strong foundation for the Konza City, the foundation being the infrastructure that will be used, so that this will not be like any other cities whereby you will come and start digging, looking for where to get water, looking for where to get electricity. All these facilities will be ready, and that is the effort and energy we've been putting through. Rĩrĩa mũbango wa waki ũyũ wanjĩrĩirie wonekaga tarĩ kĩroto gĩa kũraya no ĩndĩ rĩu mwĩboko nĩ wanjĩtie gũcokereria thutha wa mĩako ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.